Muthenya wa aramithi thaa 10 cia hwaini, maabithaa a borithi ya rũhonge rwa GSU arĩa makoretwo makĩrangĩra cikaro cia mũnini wa president iria cirĩ itũũra-inĩ rĩa Karen gũkũ Nairobi, aingĩ ao mararanga tĩri wa gũkũ kwa ihinda rĩa mũthia na ona kũhingũra ihingo ici cia cikaro ici iria nĩcio cia kerĩ harĩ iria ciĩ hinya gũkũ bũrũri-inĩ, makĩhingũrĩra ageni rita rĩa mũthia. Maabithaa ya GSU makĩinĩkĩrĩria wĩra wao wa gũkorwo makĩrangĩra cikaro ici cia mũnini wa president kĩhingo-inĩ kĩnene kĩa mũciĩ ũyũ, gũgekinyia ngari igĩrĩ ciyũire maabithaa a borithi ya rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa AP. Makinya kĩhingo-inĩ, anene a rũhonge rwa GSU na rwa AP arĩa marĩ gũkũ cikaro-inĩ cia mũnini wa president magacemania na makanjĩrĩria mĩario ya kũneana mathaga ma ũrangĩri wa cikaro ici kuma kũrĩ maabithaa a GSU gũthiĩ kũrĩ maabithaa a AP. Mbũtũ yothe ya maabithaa ya AP arĩa nĩo rĩu marĩrangĩraga cikaro ici cia mũnini wa president ĩkauma ngari-inĩ ciao ĩthaĩte, na kĩrĩa kĩrarũmĩrĩra nĩ mĩario gatagatĩ ka atongoria honge ici igĩrĩ cia borithi o hamwe na maabithaa arĩa marĩ rungu rwao. Thutha ũcio maabithaa a mbũtũ ici cierĩ magatongorio nĩ anene ao gũthiũrũrũka cikaro ciothe na tuco tuothe twa mũgũnda na nyũmba iria irĩ gũkũ cikaro-inĩ ici cia mũnini wa president, na kuma hau matamu ma kũrangĩra cikaro ici aramithi gũgĩtuka marĩ moko-inĩ ma thigari cia AP. Nĩ ũndũ ũtakenetie mũnini wa president William Ruto kũhetũkĩra mwaria wake David Mugonyi, augĩte atĩ abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire thigari cia GSU iria irarangĩra cikaro icio amwĩrĩte atĩ nĩ amũkĩrĩte thimũ ya kũũrio eherie maabithaa othe a GSU cikaro-inĩ icio gũgĩkinyĩria thaa 8 mĩaraho aramithi. Wabici ya Ruto ĩkiuga ndĩrĩ gĩtũmi ĩhetwo gĩa gũtunyũkithio ũrangĩri ũcio wa GSU na atĩ ona matihetwo macokio nĩ mũnene wa borithi bũrũri-inĩ. The security of the deputy president is not a matter to joke around with, and tell the world that Kenyans and the world must be careful of what this criminal enterprise intends to do. It is very suspect that they want to bring people who are not trained in VIP protection and anything. Ruto arauga ti rita rĩa mbere ũrangĩri wa cikaro ciake wagagĩtio, akiuga ona gwake mũciĩ Sugoi kũrĩa onakuo kũrerĩkana kweheretio maabithaa acio a GSU na gũtũmwo maabithaa a AP mwaka-inĩ wa 2017 nĩ gwatharĩkĩirwo nĩ mũĩkũĩrwo ethaĩte na mũcinga na akĩratha abithaa wa GSU. Januari mwaka mũthiru, Ruto arauga nĩ agiririo kũingĩra wabici yake mwena wa Mombasa na nyũmba ĩyo ĩtũire ĩhinge. Mweri-inĩ wa 9 mwaka mũthiru, arauga nĩ agiririo gũtabania mũcemanio mwena wa Kisii. Mweri-inĩ wa 10 mwaka mũthiru, gũkĩgĩa na ngũĩ Keno kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa Ruto athiaga igongona-inĩ rĩa kiumia. Jumaine ĩrĩga, mathiko marĩ mwena wa Taita Taveta kũrĩa Ruto athiaga makĩamba kũharaganio nĩ borithi. Kũringana na watho wa maabithaa a borithi, mũnene wa rũhonge rwa GSU abatiĩ kũheana ũgitĩri kũrĩ wabici ya president na cikaro ciake, wabici ya mũnini wake na cikaro ciake, thingira wa iregi hamwe na thingira nini cia iregi cia guothe bũrũri-inĩ. Maabithaa ta aya AP matũmĩtwo kũrangĩra cikaro cia mũnini wa president, ona gũkĩrĩ ũguo nĩ makoragwo mathomeire kũheana ũrangĩri kũrĩ wabici na cikaro cia thirikari iria ngitĩre nĩ watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.